Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Mũrathi Jeremia 2:1 nginya 3, 7 nginya 8, 12 nginya 13. Nie ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Ndũmĩrĩri ya Mwathani ĩkĩnginyĩra, ngĩĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkanĩrĩre na mũgambo mũnene ũkĩiguagwo nĩ andũ a Jerusalem, uge atĩrĩ, Mwathani ekuuga ũũ: ha ũhoro waku nĩ ndirikanaga ũrĩa wanyendete hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnyinyi, ona tũkoimanĩria ngoro nawe hĩndĩ ĩrĩa ndakũhikirie, na ũrĩa wanũmĩrĩire twĩ kũu werũ-inĩ, o kũu bũrũri ũrĩa ũtahandagwo irio. Matukũ macio-rĩ, Isiraeli aikaraga eyamũrĩire Ngai, ta arĩ we maciaro ma mbere ma indo iria agethire. Mũndũ o wothe ũrĩa wa kũmũũria nĩ atuĩrĩirwo kũherithio, ũũru ũgĩkĩmũkora. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Nĩ niĩ ndamũrehire bũrũri ũyũ wĩ bũthi, nĩguo mũrĩage maciaro maguo, ona mwĩgunage na indo iria njega ciaguo. No inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaũtonyire, nĩ gũthũkia mwathũkirie bũrũri ũyũ wakwa, mũgĩtũma kũiyũrwo nĩ thaahu. Athĩnjĩri Ngai matigana kũũria ũũ, Mwathani arĩ ha? Ona kana andũ arĩa marũmagia watho makĩmenya. Ona arĩithi a andũ akwa makĩagarara watho wakwa, nao anabii makĩratha mohoro makĩgwetaga Baali, na makĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ kĩguni. Kũu matu-inĩ igũrũ kũromakwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, kũguoyohwo iguoyoha inene, na gũkire ihooru nĩ ũndũ waguo. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Nĩ gũkorwo andũ akwa nĩ mekĩte maũndũ merĩ mooru, nĩ gũtirika mandirikĩte, o niĩ gĩthima kĩa maaĩ ma muoyo, magacoka makeyenjera marima mangĩ ma maaĩ, na nĩ marima mamethũkangu, ta arĩ hingĩrĩrio cia maaĩ methondekeire, o iria itangĩgirĩrĩria maaĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maaĩ. Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maaĩ. Ũtugi waku Mwathani ũkinyĩte o igũrũ igũrũ. Wĩhokeki waku ũgagĩkinya o kũrĩa matu-inĩ. Ũthingu waku no ta irĩma cia Ngai. Matuĩro maku marikĩte o ta kũrĩa kũriku iria-inĩ. Icokia. Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maaĩ. Ĩna kaĩ ũtugi waku Ngai nĩ kĩndũ kĩrĩ bataĩ? Ciana cia kĩrĩndĩ igakĩgiritagia kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, irĩhũnagio ũnoru wa nyũmba yaku o wega, na rũũĩ rwaku rwa ikeno nĩruo ũrĩtũmaga inyuĩre. Icokia. Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maaĩ. Nĩ gũkorwo itherũkĩro rĩa muoyo nĩ harĩ werĩ, tũrĩ ũtheri-inĩ waku nĩho tũrĩonagĩra ũtheri. Andũ acio makũĩ no ũgĩtũme ũtugi waku ũrũmanagĩrie harĩo, ũthingu waku naguo kĩreke ũtũũre harĩo. Icokia. Thĩinĩ waku Mwathani harĩ gĩthima kĩa maaĩ. Rwĩmbo rwa Injili. Awa, Mwathani wa igũrũ ona wa thĩ, ndakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa oogĩ na imenyi maũndũ macio, ũkamaguũrĩria tũkenge. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:10 nginya 17. Arutwo nĩ mokire harĩ Yesu makĩmũũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga warĩrie andũ na ngerekano? Yesu akĩmacokeria akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũheetwo ũũgĩ wa kũmenya hitho cia ũthamaki wa igũrũ, no matihetwo.
nĩ ũndũ mũndũ ũrĩa ũrĩ na indo nyingĩ nĩ akongererwo cingĩhe makĩria, no ũrĩa ũtarĩ nĩ agatunywo ona kĩrĩa enakĩo. Ndĩmaragĩria na ngerekano nĩ ũndũ maroraga na mationaga, na magathikĩrĩria na matiguaga, ona kana magataũkĩrwo nĩ ũndũ. Acio nĩo mũnabii Isaia aragia ũhoro wao hĩndĩ ĩrĩa oigire atĩrĩ, andũ aya magathikagĩrĩria na matikaigua, makaroraga na matione. Nĩ ũndũ nĩ momĩtie ngoro, makahinga matũ na makahinga maitho. Tiga nĩ ũguo, no mone na maitho na maigue na matũ mao, na ngoro ciao itaũkĩrwo, nao makĩnjokerere na niĩ ndĩmahonie. No maitho manyu nĩ marathime tondũ nĩ monaga, na matũ manyu tondũ nĩ maiguaga. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, anabii aingĩ ona andũ aingĩ athingu nĩ mangĩendire mũno kuona maũndũ marĩa mũrona, no matiamonire, kũigua maũndũ marĩa mũraigua, no matiamaiguire. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũthamaki wa Ngai nduonekaga nĩ arĩa matatuĩte itua rĩa kũwamũkĩra ngoro-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mathomete gĩthomo kĩa mabuku nginya magaithĩrania ũhoro ũkoniĩ Ngai, na nĩ wega ũguo. No kũmenya ũhoro ũkoniĩ Ngai ti kũiganu, no nginya tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũmenyana na Mwathani na rĩa kũgĩa ngwatanĩro nake. Gĩtũmi Ngai owe wiki nĩwe gĩthima gĩtangĩmomoka kana kĩhũe maĩ. Na twaikara thĩinĩ wa Mwathani, maitho na matũ maitũ marĩkoragwo me marathime, nĩguo magakenagĩra riri wa Ngai. Nacio ngoro citũ igagĩtaũkĩrwo na ikegwatĩra ũtonga wa ũthamaki wa igũrũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.